Family ya Benedict Kabiru ikinyite igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ihandĩte cira wa gũthing'ĩrĩria thirikari ya mahe ũhoro kiumbũro wa kũrĩa mwana wao arĩ hakuhĩ mĩeri 7 mĩthiru kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire abithaa ũyũ nĩ orĩire Haiti birigiceni-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio. No kĩrĩa kĩmakĩtie family ĩno na makĩria na kũrakario nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmaima ũhoro wa kũrĩa mwana wao arĩ ni wabici ya munene wa watho kuga ndũĩ Kabiru nĩ akuĩte kana aca. Ũũ arĩ thengia wa President William Ruto kumbũrania Kabiru nĩ gatagatĩ ka maabithaa atatũ arĩa makuĩrĩire birigiceni-inĩ ĩyo, akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũmũcakaya thikũ 2 thiru arĩ mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kabiru. Family ĩno ihandĩte cira igoti-inĩ thutha wa mageria mao kũrĩ thirikari makwĩrwo kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwana wao kũringa ihiga, ũhoro ũrĩa ũmatũrĩtie na kĩgirĩko kuma rĩrĩa mamũkĩrire riboti ĩno. Family ya Kabiru ĩrekwa wabici ya munene wa watho Dorcas Oduor nĩ ĩramaima ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma rĩrĩ wakiri wa thirikari oigĩte wabici ĩyo ndĩamũkĩrĩte ũhoro o wothe wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Kabiru kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi. Oho wakiri wa family oigĩte nĩ egũkuruhania mĩario ya president arĩ ũira cira-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ona gũkĩhana ũguo mũcirithania Chacha Mwita erĩte family cira ũyũ no ũtuithanio nja wa igoti gatagatĩ kao na thirikari, ĩndĩ no ũthiĩ na mbere gũtuithanĩrio igoti-inĩ. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte wa 10 kũrĩa mũcirithania Chacha Mwita akaheana mwerekera. Kabiru erĩkanaga orire mweri-inĩ wa gatatũ arĩ moko-inĩ ma ikundi cia ekinaĩ thutha wa kũhithũkĩrwo hinahi magĩtabania birigiceni marĩ na maabithaa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.